regethimwo mukiriro mirire nigetha mumenyage njira iria mwagireirwo ni kugera nigukorwo mutire mwagera njira iyo ringi. Hallelujah. Haha no harathi hakiarahukaga mawatho toria tuthiaga na mbere tukirutagwo uhoro wa Ngai, tukiheagwo kugia na mwihoko, tukiragwo turuturo ria aria matetikitie moke witikio-ini, tukirutagwo nigetha twende Ngai makiria, kuria na mawatho marathi magiukagirira ati hagie na ithenya. Hallelujah. Uhoro wa ithanduku ria Ngai kana ria mathani no horo wa Arawi athinjiri Ngai ti muthako uria andu meciragia ati no ukire o uguo wicirie ni ukunina Murawi muthinjiri Ngai na miario kana na kumuikiria migui kana na kwenja marima wiciria ati ni kawira kahuthu. Andu aya anene ni maraheo mawatho na makerwa atiriri ati hagie na ithenya, kuoguo no nginya hagie na distance, tiguthie tukuhiriirie ithanduku ria Jehova. Ringi ni turoraga tukona Arawi aya ri tondu magiciaritwo na ni tui kuria maciarirwo ri, ona ni tukimoyo na mawathe mao no tumoiri, tugeciria ati tukuingirana nao o uria tukwenda, tukoragwo turaria mastori nao o uria tukwenda. Haha ni hagia watho na haha tukirwo ithenya ria mikono 2,000 rigithimwo. Haha ngiaria uhoro wa guthima ni tui mundu uria gwitwo survey kana thoroughfare ni athimaga, ona githimaga na futi ni hari makinya maria makinyagwo, no haha hatina gwetwo makinya, haha hagwetwo mikono. Maandiko thiini wa Ezekiel 47 ni matwiraga wega uhoro wa uria Ezekiel erirwo athime kana athimirwo mikono 1,000 na athimirwo mikono 1,000 na rurigi rwa guthima atonya mai-ini, tuiguaga mai makinyire o thurimo, akicoka agithimirwo mikono engi 1,000 magikinya Maru, agithimirwo mikono engi 1,000 magikinya Johero, rurigi ruru rugithima mikono engi 1,000 magikinya undu aremirwo nginya ni kuhota guthambira. Koguo riria turaigua horo wa mikono ni tui wira wa Ngai ni uthimagwo na mikono. Angikorwo distance ya mikono 1,000 watonya mai-ini ni kuma thurimo-ini nginya Maru-ini ri, haha nake Ngai araria uhoro wa mikono 2,000. Koguo ti uhoro wa ithako gatagati-ini gaku we na Murawi muthinjiri Ngai. Ngai ni mwaki uninanaga na ithanduku riake arihokeire Arawi athinjiri Ngai. Haha mikono 2,000 ni yathimwo na yathimwo umenye nota, yani nota itena koguo tutirari kuhiriria uguo tureciria kana kinyararo kiria tureciria tukunyarara Arawi aya kana kinyururi kiria tukunyururia Arawi aya. Ithenya riri riarikia kuigwo ritito makinye tondu Roho Mutheru no ariuka kuninira miario riera-ini, ugiciria miario yaku ni guthie ikinyire Arawi aya thinjiri Ngai. We muheneku, tiga kurwa, tiga guikia ngundi tuhu, tiga kuhura mucengi na hati, tiga kuruta maundu matangihoteteka. Hena itena rikiritwo ni Ngai we mwenyewe ritangikinyirika, na ni tondu wake ithenya riri riakitwo nigetha tutige
kukuhaniriria tondu no tuninirwo njira-ini ni Ngai. Na ithenya riri twerwo nigetha tukona haria ithanduku riri riragerera, tondu njira ino tutire twamigerera ringi. Urutani uyu turutagwo naguo urekereirio thiini wa kigongona kia Ngai, tutire twawoigua ringi. Niguthie Ngai arathie akiguuragia maundu make. Nikio turerwo tuige distance hakorwo na ithenya ria mikono 2,000 nigetha maitho maitu matigatumanirwo ni nduma, tondu arawi athinjiri Ngai makuite ithanduku njira iria mekugera na ithuĩ nĩ tũgũcũthĩrĩria na tuone tutikae gutumanirwo ni njira. Gĩtuonire ciana cia Isiraeli cigĩtumanĩrwo nĩ njĩra magĩtinda magĩthiũrũrũka handũ hamwe, handũ marĩ matũrĩkie thikũ 11 mathire mĩaka 40. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega hakorwo na ithenya rĩa mĩkono 2,000. Ngĩaria ũguo nĩ ndĩrehoka Roho Mũtheru ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ waku agĩgũtua ũmwe wa gĩkundi gĩa thiritũ ya anabii nĩ aragũtaũrĩra ũhoro wa mĩkono 2,000 nĩ kuga atĩa, ũhoro wa ithenya rĩrĩ kana distance ĩno ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Haleluya. Kiugo gĩatwĩra njĩra ĩno tũtirĩ twamĩgerera rĩngĩ. Ngenaga nĩ maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 28 nĩ matwĩraga ũhoro wa njĩra ĩno. Ona nyamũ itiũĩ ũhoro wa njĩra ĩno, nderi ndĩũĩ ũhoro wa njĩra ĩno, ona mũrũthi ndũĩ ũhoro wa njĩra ĩno. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 28 nĩ maugaga atĩ thĩ igũrũ nĩkuo kumaga irio, no kiugo gĩtwĩraga wega atĩ tĩri ũcio ũhukũranagio, andũ makanjia kwenja magathiĩ na thĩ. Maandĩko maigaga wega thĩinĩ wa Ayubu ĩyo atĩ enji mathiaga magĩthikaga mĩnyũrũra ya maĩ, tondũ no gũthiaga gũgatuthũka maĩ rĩrĩa irima rĩrenjwo, magathiĩ maĩ makanyũrũrũkaga, magathiaga magĩthingaga, magathiĩ na mbere na kũhukũria, ona makenja nginya magakinya harĩa Ngai endete. Maandĩko mau nomo maigaga wega atĩ makinyĩrĩra harĩa thababu ĩrĩa njega mũno ĩrĩ, mamĩrutaga na kũu tĩri-inĩ makamiumĩria na gũkũ ũtheri-inĩ. Kwoguo ũhoro wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo njĩra ĩno tũtirĩ twamĩgerera, rĩrĩa tũrerwo njĩra ĩno nĩ tũikie maitho twĩ haraihu, tondũ tũtirĩ twagera rĩngĩ nĩgetha tũmenye harĩa ithandũkũ rĩa Jehova rĩragerera, kũrĩa o mekũninwo makiuga atĩ rĩu mũrona ithandũkũ rĩrĩ rĩgĩthiĩ atĩa, nĩ rĩregega, rekei tũtumithio tũnua nĩ Ngai witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe tu gĩtũragia mũndũ muoyo, gĩtumithie tũnua twitũ nĩgetha tume ithandũkũ rĩa Ngai thutha. Ngai we mwenyewe nĩwe wonete atũgerie njĩra ĩno ĩkĩrige tũtarĩ twagera rĩngĩ, na no tũgũkinya na no tũkuona ũhotani wa Ngai we mwenyewe, hamwe na andũ aitũ, hamwe na indo citũ, mĩĩrĩ itũ ĩmĩgima, maũndũ mothe magĩrĩire, tũteanĩirie maũndũ mothe, tũkiumbũraga Jesũ nĩ Mwathani, tũkĩhũranaga na anabii a mathara, tũkĩhũranaga na roho wa ũgonoragũri ũrĩa ũtũmaga andũ mage kũrũmĩrĩra njĩra ĩno, tũkiumbũraga ũhoti wa Ngai witũ, tondũ gũtirĩ na ũhoti ũngĩ tiga wa Ngai witũ. Na kwoguo ndungata cia Ngai, reke tũrore tũigĩte itĩna kana ithenya rĩa mĩkono 2,000, tuone wĩra ũrĩa Ngai araruta na ndungata ciake, sana sana arawi athĩnjĩri Ngai. Rekei tũtikende gwĩtongoria, rekei tũtongorio nĩ Ngai, tondũ nĩ kuononete gũtwagĩrĩire atũgererie njĩra ĩno. Ũguo noguo Paũlũ araririe, arauga rĩrĩa Mwathani aronire arĩ wega aguũrie Jesũ Kristo thĩinĩ wa ngoro yakwa,
Paulo aragarũrũka aracenjia aratiga kũraga andũ a Ngai aratiga kũnyitaga nguo cia andũ a Ngai manyarirwo aratiga kũnyarira kanitha ona ithuĩ tondũ Ngai nĩwe oronire gũtwagĩrĩire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ reke twĩhoke Ngai witũ na ndagatũtiganĩria ke twĩhoke Ngai witũ no tũrĩrĩaga maciaro mega ma matunda ma mũtĩ wa muoyo reke twĩhoke Ngai witũ no arĩ tũtuaga itugĩ cia hekarũ ya nyũmba yake reke twĩhoke Ngai witũ no arĩ tũhumbaga gatani mũthemba ũrĩa mwega reke twĩhoke Ngai witũ na maya mothe no megũtũma tũtoranie na twatorania-rĩ thũmbĩ ya ũtoria no ĩkũgwa thĩinĩ wa mĩtwe itũ na tũtikerira maithori marĩa twanarĩrĩra rũgendo-inĩ tũtikerira inyũrũri twananyũrũrĩrio rũgendo-inĩ tũtikerira ruo twanarĩra rũgendo-inĩ mũini wa rwĩmbo arainire na aroria Mwathani nĩ nginya-rĩ tũgũtũra na maithori na yothe no ũhoreri tiga kũmaka mũrata wa Ngai tiga kũmaka we wamũrĩtwo nĩ Ngai ihinda no rĩrakinya gũtorania gũkinyanĩre tũtikae kwĩhoka kuo maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma tũtikehoka kuo tondũ harĩa tumĩte nĩ haraihu harĩa tũthiĩte nĩ haraihu hagũcoka na thutha ndũkae gũcoka na thutha wĩhurahure rũkũngũ ũkĩra woe matharaita maku tũthiĩ na mbere tũkarũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ tondũ ũguo nĩguo Ngai onete ũtwagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ mũraini wa gatano haleluya nake Joshua akĩra andũ atĩrĩ wĩamũrei mwĩtherie nĩgũkorwo rũciũ Jehova nĩageka maũndũ manene ma kũgegania haleluya nĩtuonete tũkĩrwo twĩamũre nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ harĩa arĩ Ngai amũrathime amwĩke maũndũ motugi na mega tũrerwo tũtherie nyũmba citũ tũkerwo twĩamũre twĩtherie ithuĩ enyewe tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai aroka gwĩka twarathĩirwo rathi na tũkĩrwo thĩ nĩroka kũng'aũranio tũkĩrwo twĩtherie na tũkĩheo ihinda mũgambo ũyũ ndwagaga mĩgambo-inĩ ya arawi athĩnjĩri Ngai tondũ ndũngĩhota gũthiĩ ũteyamũrĩte na ũtetheretie kwĩyamũra nĩ gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa makũrehagĩra thaahu kwĩyamũra na gwĩtheria nĩ gũkuhanĩrĩria na Ngai tondũ Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru na ndenda nduma enda o ũtheru nĩgetha ũkuhanĩrĩrie nake nĩ wathĩkĩre mũgambo wa mũrawi mũthĩnjĩri Ngai atĩ mwĩyamũrei na mwĩtherie tondũ rũciũ nĩguo Jehova Ngai agoka gwĩka maũndũ ma magegania ũguo noroguo na ithuĩ rĩrĩa tũrerwo twĩyamũre na twĩtherie twĩ mbere-inĩ ya Ngai rekei twĩyamũrage na tũgetheria tondũ ũteyamũrĩte na ũtetheretie ici ũrĩiguaga tarĩ thiomi kiugo kĩrĩa kĩrĩheanagwo ũrĩiguaga gĩgĩkũritũhĩra ũrĩiguaga tarĩ rũthiomi ũtoĩ no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũnawi mũthĩnjĩri Ngai nĩahũthĩrwo nĩgetha twĩyamũre na twĩtherie nĩgetha tuone magegania marĩa Jehova Ngai erekeire gwĩka wĩna gĩko ndũngĩona maitho maku maikaraga marĩ o matumumanu mwĩna maitho na mũtionaga nĩguo Isaia eroiga mwĩna matũ na mũtiguaga noguo maandĩko maroiga nĩ tondũ matũ matuĩkĩte nginini matiraigua mũgambo maitho matirona ũtheri ũrĩa ũmũrĩkĩte ũrĩa ũmũrĩkĩire ithandũkũ rĩa Jehova Ngai harĩa rĩragerera
na kuoguo ciama na moriro iria irekagĩrĩrio nĩ Ngai ũteamũrĩte na ũtetheretie ndũngĩcitaũkwo na ndũngĩcimenya ona ndũngĩciona kuoguo rekei twĩamũrage mahinda marĩa magĩrĩire twathwo tũgathĩka nĩgetha Ngai atũiguagĩre tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 6, nake Joshua akĩarĩria athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mũthiĩ mbere ya andũ aya mũringe mũrĩmo. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa Joshua aratha athĩnjĩri Ngai rĩngĩ tũgĩathwo no ũkorwo we ugaga arĩtindaga agĩtwatha tuoe ithandũkũ tũringe mũrĩmo, we ona ndaranoga ona ndarĩ ũndũ areka, we no kwaria tu kũnuguna kũnegena. Ndũtige mũndũ wa Ngai, ndwathĩkĩre mũgambo na nĩ ũkuona magegania ma Ngai. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩoya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro magĩthiĩ mbere ya andũ acio. Nake na haha njuge wĩ mũtungatĩri nĩgetha ũkĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ no nginya wĩnyihĩrie wathani ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. No nginya wathwo ũgathĩka, kana nĩ ũreyona ta wĩ mũũgĩ mũno ona tokĩrũkĩte mwathi waku rĩ, nĩ nginya wĩnyihie na wathĩke. Mũini wa rwĩmbo araina akaiga atĩrĩrĩ, ngwĩnyihĩria wathani ũyũ ndĩnaguo ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩguo ngahota kwĩnyihia harĩ wathani ũrĩa ũroka, ndĩumbe gũkirĩrĩria ndugage aria ithe witũ, na nĩgetha nganeanwo harĩ ũrĩa ũnjetereire. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Kwĩnyihia no nginya tũkwĩnyihia, twĩnyihĩrie wathani ũrĩa tũrĩ naguo ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũhote kwĩnyihia harĩ wathani ũrĩa ũroka. Ndũngĩhota kwĩnyihĩria Ngai angĩkorwo nginya wathani ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo ndũrahota kũwĩnyihĩria. No nginya twĩnyihie. Haha athĩnjĩri atungatĩri kwĩnyihia mbere, tiga kuona atĩ ũrũgamaga ũguo kanitha ũkarĩrĩmbũka. Nĩ ũrĩa ũĩ gwĩtia fire, nĩ ũrĩa ũĩ kũhunjia, nĩ ũrĩa wĩna maũndũ manene, nginya nĩ ũrĩa wĩna gĩthomo kĩnene gĩa thiorĩ. Haleluya. Wanjie kuona mũthĩnjĩri mũrawi nĩ ta mũiganaine ona ndũngĩmwĩnyihĩria. Akwĩra eheria kĩna gĩkĩ haha, we nawe ũkanjia gwĩta angĩ meherie. Reke tuone wathĩki mũnene ũrĩa wathĩkagwo nĩ ndungata cia Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrenda kwĩnyihĩrio nawe wĩnyihie. Kwĩnyihia gũtirĩ kĩndũ kũrakũ-cost ona hanini. Wĩnyihĩrie wathani. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩra Joshua atĩrĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka gũkũnenehia Aisiraeli othe makĩonaga, nĩgetha mamenye atĩ o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa noguo ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Nawe ũgĩathe athĩnjĩri Ngai arĩa megũkua ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro ũmere atĩrĩ, mwakinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jordan, mũrũgame mwĩhande oro ũguo hau Jorodani thĩinĩ. Haha korwo nĩ andũ a ihinda rĩrĩ nĩ kwanjia kuga onake
muthinjiri ngai uyu ni akiriga ni oi Jorodani ya ihura ikuaga indo ciothe acoke atwire tukue ithanduku ria kirikaniro na niguo ri iritu atwire tuthie turugame hugururu-ini tamaka riu mwerekero ria mundu aratwerekeria ni gutunina aratunina ni tutigane nake ni tuthie tugacarie kanitha ingi hai maundu make ni marituha urutanio ni warituha tuthie hugururu-ini turugame hau ithue tuke tukwire ruini na we ndarakinya ni ariga uyu maundu mau mothe aratwira na we ndareka ithue ni ithue arenda twike ndungata cia Ngai rekei twathikire mugambo maandiko magathie na mbere makoiga atiriri nake Joshua agikira ciana cia Isiraeli atiri ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu ninge Joshua kiuga atiri uhoro niguo ugutuma mumenye ati Ngai uria uri muoyo ari hamwe na inyue na ati ndagiaga kumuingatira Akanani ona atia mehere mbere yanyu ona Ahiti ona Ahivi Aperizi Agirigashi Amori na Jebusi atiriri ithanduku ria kirikaniro ria mwathani wa thĩ yothe niriraringa Jorodani mbere yanyu haleluya riria turaheo uhoro wa mawatho rekei twetagirire na tuthikagiririe ati uhoro uyu niguo ugutuma mumenye Ngai uria uri muoyo ni ithanduku riake riraringa riria turathomerwo watho wa Ngai ke twenyihagirie wathani maandiko matwira ati gutire nganja Ngai no egutuingatira Agirigashi atuingatire Ajebusi atuingatire Ahiti na Ahivi na atuingatire Amori uyu ni kuonania atia tuturaga turigireirwo ni tondu wa ndurire ici nicio ituhoithagia mihianano nicio itumaga nginya ciana citu ihoe mihianano ndurire ici nicio itumaga tugie nganja na Ngai witu tondu makoragwo no horeri na ithue no kiriro haleluya gutire kigiria kiria gikugiria twathomerwo watho na tuona uhoro wa ithanduku riria Jehova Ngai witu rikirikia kuringa kana guthie haleluya gutire kigiria kiria gikugirio ugonoraguri uria uturaga uthamakaga micii-ini itu Ngai atuninire Ngai niwe waria na kanua gake ugonoraguri uria waguturia na thina no ukuingatwo maroho maya mothe ma ndurire ici itetigirite Ngai na itoi Ngai citoikagiria mirimu tukaremwo ni gutungata Ngai witu no cikumoroka Ngai no egutwehereria no ciguthie uhoro wa gutura tunyitaga mbia na tutionaga uria ireka icio no nduriri ithanduku ria Jehova riria ririringa kana rikuitwo na twathikira mugambo tugwathwo na ni tugwathika uria tugwika nigetha nduriri ici citweherere kwoguo riria urerwo ati ndwagireirwo ni kwirutira igongona ria gwikura ndwagireirwo ni kwirutira igongona na riu ti igongona ria icunjĩ cia 10 riu ti igongona ucio ni watho nduri undu wagireirwo ni gwika ndurire ici niguo ciiraga andu cikameraga mugiraga kikanitha cigakwira tiga kuthie kanitha umuthi uragithi gwika atia tiga guthie haleluya ndurire ici Ngai ni egutwehereria maandiko makoiga atiriri nake Joshua kira ciana cia Isiraeli atiri
ukaina guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu. Ninge Joshua kiuga atiri uhoro uyu niguo ugutuma mumenye ati Ngai uria uri muoyo ari hamwe na inyue, na ati ndangiaga kumuingatira Akanani na aria na atia mehere mbere yanyu, ona Hitia, Hivi, Aperisia, Girigashi na Amori na Jebusi. Atiriri ithanduku ria kirikaniro ria mwathani wa thĩ yothe nĩrĩraringa Jordan mbere yanyu. Tondũ ũcio rĩu oyai andũ 12 mathurĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe, na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinya ma magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio makuĩte ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, o we ũrĩa mwathani wa thĩ yothe, marĩtoboka marũgame maĩ-inĩ ma Jorodani thĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo maĩ ma Jordan o marĩa megũtherera moimĩte na rũgũrũ nĩ marĩtinĩka. Haleluya! Kwĩna maũndũ megũtinĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ marĩtinĩka, mehande meyũmbe hĩba, na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ moimagarire moimĩte hema-inĩ ciao nĩgetha maringe Jordan, matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, o hĩndĩ o ĩyo-rĩ, rĩrĩa acio makuĩte ithandũkũ rĩu makinyire Jordan, namo magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio marĩkuĩte, magĩtoboka hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ o harĩa maĩ marĩ, nĩgũkorwo rũĩ rũu rwa Jordan nĩ rũiyũraga mũno rũgakĩra hũgũrũrũ-inĩ ciaruo ciothe. O hĩndĩ ya magetha-rĩ, hĩndĩ ĩyo maĩ marĩa moimaga na rũgũrũ makĩrũgama, namo magĩthiĩ na igũrũ makĩũmba hĩba, marĩ o kũndũ kũraya gũkuhĩ na Adamu, itũũra rĩrĩa rĩgũkuhĩ na Zarethani, namo marĩa mathereraga marorete iria-inĩ rĩa Arafa, na nĩrĩo iria rĩa cumbĩ, makĩhwa mothe, nao andũ magĩkĩringa mang'etheire o kũu Jeriko. Haleluya! Ici nĩ ciama tũronio, na ciama icio ona ithuĩ no tũgũciona rĩrĩa tũrĩthomerwo kana rĩrĩa tũrĩrwo rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tuonio kwĩna maĩ matinĩka, maĩ marĩa mena gũkũ rũgongo, maĩ nĩ matinĩka na meyũmba hĩba. Ta njĩra rũĩ rũgĩtherera, maĩ manjie gũcoka na thutha na meyũmbe hĩba, namo macio mangĩ matinũka na matherera na kwagĩa njĩra. Haleluya! Ũguo noroguo orona ithuĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria ũrĩtũma maũndũ manene marĩkie gwĩkĩka. Na wathĩnjĩri Ngai arĩa makuaga ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova makĩrũgama mehandĩte ki kũndũ kũmũ gatagatĩ ka Jordan, nao Aisiraeli othe makĩringĩra thĩ nyũmũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ a rũrĩrĩ rũu ruothe maringire Jordan. Haleluya! Gũtirĩ ona ũmwe wĩgiritanĩtie na ũthĩnjĩri ũyũ ũgũtigĩrĩrwo. Andũ othe mekũringĩra thĩ nyũmũ, na mũmenye kĩama kĩu no ta kĩrĩa Musa nake aigĩrĩire rũthanju maĩ-inĩ, maĩ magĩcokanĩrĩria, njĩra ĩkĩgĩa, makĩhĩtũkĩra, ciana cia Isiraeli ciahĩtũka, maĩ mau magĩcokana, thũ ciao igĩthirĩra kũu. Haleluya! Koguo Ngai arutaga wĩra ũrĩa endete. Wĩharĩrĩrie mũrũ mũgomano wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ maĩ marĩrũgama Sheni, kũrĩ marĩcoka na thutha, kũrĩ njĩra ĩrĩgĩa, maũndũ matarĩ monwo. Twarũmĩrĩra ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ararekereria mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio. Twĩhoke Ngai tondũ nĩ mũtheru, nĩ mũigua tha, na nĩ mũtugi, na nĩ mwĩhokeku. Haleluya! Ngai amũrathime mũno ndungata cia Ngai, na nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, o mũndũ harĩa ũrĩa kĩrathi gĩkĩmwaramagĩra, ona ni harĩa ũrĩa ndaigua kĩanjaramĩra, harĩa wĩhoka ũrĩa ndaigua batarĩte,
hari othogithi iria ndaigua batarite gucigucia makiria tondu ino ni njira njeru turagererio ni uthinjiri wa Ngai. Koguo Ngai amurathime amwike maundu mega na ma utugi tugithie na mbere na mahoya. Ngai amurathime. Mbere yaku turi ndungata cia muhiriga twi kigongona-ini giaku gia Theophilus Church itura-ini ria Njathaini tukite na undu umwe tu wa gwambararia ritwa riaku itheru. Tukite gukwira wi Ngai iguru ria ngai ciothe. Tukite kuga wi munene wa nene othe. Tukite kuga wi kihoti iguru ria maundu mothe. Tukite kwambararia ritwa riaku itheru Jehova munene wa nene othe. Ni thengio gaturumeka uthingu ni gutuiguira tha rucini ruru rwega. Gutuhe kanya ga gukorwo nyumba-ini yaku rucini ruru Ngai. Tutingiwoya uguo muthamaki mwega ni tondu ni kiamo turingiire. Ni gukwira turakwira ni thengio munene wa nene othe. Ni gunyiha turanyiha mbere-ini ciaku muthamaki wa thamaki. Tukiuga ritwa riaku Ngai witu ni inene na ni itheru. Ritwa riri iguru ria maritwa maria mangi mothe Ngai. Nirio tukite kwambararia rucini ruru rwega. Nirio tukite gutugiria rucini ruru rwega Ngai witu. Amukira ngumo na ugoci muthamaki wa thamaki. Amukira ngumo na ugoci munene wa nene othe. Tunyihite muno tukihera mehia maitu Jehova wa matu-ini. Ni tondu tungiuga tutiehetia muthamaki mwega no kwihenia tungihenia. Twahera ni undu wa gutarania Ngai. Twahera ni gutira tutirite gwika kuringana na kiugo giaku uria gitwathite. Jehova munene wa ita itikira gutuiguira tha rucini ruru rwega. Ngai witu twanyiha muno mbere yaku muthamaki wa thamaki. Tugicokia ngatho ni kigongona giki Ngai wako heanite gia Theophilus Church. Ni uheanite kigongona gia TV muthamaki uritha. TV Jehova muthamaki mwega ya Theophilus. Ni uheanite murata wa Ngai munene wa nene othe. Jehova Ngai wako heanite ici ciothe nigetha ciumagarie ngumo yaku. Nigetha riohe mohoro wa muthamaki wa thamaki. Ndagucokeria ngatho munene wa ita. Ni tondu Ngai wakwa kuhitukira Jehova wa matu-ini tutaru tutu tuothe Ngai. Ni tuonete athuri makiohorwo. Ni tuonete atumia makiohorwo. Anake na iretu ona ciana muthamaki mwega. Ni mahonokete magagucokerera Ngai witu. Ni tuonete gukihonwo Ngai witu. Mirimo Jehova wa matu-ini eragwo ndingihonwo Ngai. Ni tuonete hinya waku kuhitukira kigongona giki muthamaki wa thamaki. Tukanyia muno tukiuga ni thengio Jehova wa matu-ini. Ni tondu wa kuheana tutaru tutu muthamaki uritha. Nigetha andu aku mohoragirwo kuo Ngai witu. Ndacokia ngatho ni kigongona giki mwathani.
Nĩ ũtũkaga rĩrĩa tũtengeretie Jehova wa matu-inĩ tũkona ũhurũko. Nĩ ũtũkaga Jehova wa matu-inĩ rĩrĩa twagĩte thayũ tũkagĩa na thayũ Ngai. Mũnene wa anene othe tũrorũĩrĩire kĩgongona gĩkĩ Ngai. Mũnene wa anene tũromenyereire kĩgongona gĩkĩ mũthamaki ũrĩ tha. Gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũthamaki ũrĩ tha. Na arĩa manyua nĩ manyotokaga mũthamaki wa thamaki. Tũrokĩgitĩrĩte gĩtikanaunjugwo mũnene wa anene othe. Gĩtũtũre tũnyuĩte maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ Jehova wa matu-inĩ. Nĩgetha tũtũre tũnyotokete Ngai. Mũthamaki mwega Jehova wa matu-inĩ Ngai wakwa tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku John Gĩthire. Mũthamaki mwega Jehova wa matu-inĩ nĩwe ũramũthurire gatagatĩ kaingĩ. Ũramũhe wĩra ũyũ mũthamaki mwega wa kũhunjagia kiugo gĩaku. Nĩgetha kĩohorage andũ arĩa mohetwo mũthamaki wa thamaki. Jehova tũromũgitĩrĩte mũnene wa anene othe. Tũromũmenyereire Ngai witũ. O ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra. Atĩ Jehova wa matu-inĩ nĩ wahotanĩire Isiraeli kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe iria ciarĩrigicĩirie. Ũguo noguo twahoya rũcinĩ rũrũ rwega. Ke ndũrĩrĩ ciothe iria irigicĩirie ndungata yaku Archbishop John Gĩthire. Jehova mũthamaki mwega ũmũhotanĩre. Nĩgetha athiĩ na mbere na wĩra waku mũthamaki ũrĩ tha. Andũ aingĩ mamenye kiugo gĩaku Ngai. Andũ aingĩ mohorwo mũthamaki ũrĩ tha magũcokerere. Jehova mũnene wa ita. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa athuri na atumia. Anake na airĩtu. Ona ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu. Ngai witũ. Gĩkeno Jehova wa matu-inĩ mũthamaki mwega gĩa kanitha kiumaga mĩciĩ. Jehova wa matu-inĩ mĩciĩ itũ ĩngĩaga thayũ kanitha waku ndũngĩkorwo na thayũ. Reke thayũ ũyũ ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Ngai witũ ũcoke mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩgetha Ngai witũ tũrũgamie kĩgongona gĩaku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwambararia na twagũtĩĩa. Ona twakwĩnyihĩria mũnene wa anene othe. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ. Ĩtekera gũtwarana na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere Jehova wa matu-inĩ na ũtungata ũrĩa ũheanĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twahoya roho waku mũtheru Jehova wa matu-inĩ akorwo hamwe na ithuĩ. O nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria mahinda marĩa ũgũtũhe mũthamaki ũrĩ tha. Ndagĩgũtĩĩa na ndakwambararia nĩ nyĩmbo ikũinwo. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ mathaithana megũthaithanwo. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kiugo kĩrĩa tũkũigua mũthamaki mwega na kĩrĩa tũiguĩte. Jehova wa matu-inĩ Ngai witũ. Tũtherie nĩgetha Jehova wa matu-inĩ matũ maitũ maigue mũgambo waku. Nĩ ũtwarĩire metha mũthamaki wa thamaki mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Theria meciria maitũ, theria matũ maitũ. Na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũhurũko thĩinĩ wa ngoro citũ. Weka ũguo Baba ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you Ngai. Nĩ tondũ ndũnogaga nĩ gwĩtwo Ngai wa Ngai ciothe. Tũrakwambararia na tũgagũcokeria ngatho o rĩngĩ mũthamaki mwega. We ũrekire tuone gũgĩthererũka mũthamaki ũrĩ tha. Watũhe hinya na watũhumba riri waku na gĩkeno gĩaku Baba. Tũke tũgũthathaiye na tũthathaiye ngoga ya wega waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkuonete mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwega. Tiga nĩ guoko gwaku kwa igũrũ ritũ Mwathani nĩ tũngĩhotekete Ngai. No nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ ũraiga ndũreka tũhotwo Ngai. Ndũreka hema citũ ikuhĩrĩrio nĩ thũ. Ona ndũreka matuo na rũcuĩrĩ rwitũ Ngai. Ũtũtuĩte ta kĩũma kĩa ritho rĩaku Mwathani. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci. Riri na igweta na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani. Tiga nĩwe ũtũtũragia bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Tũngĩmerũkĩtio tũrĩ muoyo Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Baba. Nĩ tondũ wĩkĩte maũndũ mega na maathana ma ũtugi. Nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ mothe Mwathani. Marĩa tũgĩkĩte tũkĩaria tũgĩciria kuona na kũigua na kũhutia. Ona gũkinyanga mũthamaki mwega. Tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi.
turekere muthamaki mwega baba ona maria tuthugundite muthamaki mwega kuria tunugunite tukaima njira-ini ciaku baba rucini ruru rwega Ngai tucokererio ugituiguagira tha mwathani ni tondu wi Ngai wa tha nyingi mwathani tha ciaku muthamaki ciguru ritu mwathani ni tukuhotana toria kiugo giaku kioiga ati mai makiumba Jehova muthamaki mwega ndungata ciaku ikeringana ciana cia Israeli muthamaki mwega ni turamenya kwi maundu maria mwathani ukurugamia baba nigetha hinya waku onekane miturire-ini itu Ngai ndukareke tuthekererwo ni thu baba ndukareke ciuge nduhotaga muthamaki mwega we ndukareke Ngai wa Ngai ciothe gutira makania Sanibalati na Tobia uria maroiga baba tuguthio na mbere na kuhunjia ngoga ya wega waku Ngai tuguthie na mbere na gutambura hinya waku muthamaki mwega tutigutigitheria muthamaki mwega Jehova kuga ni uhotaga Ngai wa Ngai ciothe tutigutigitheria muthamaki mwega kuga ate ni uri hinya Ngai wombire hinya na iguru na thi na kiugo giaku na ndwateithirio ni mundu ona omwe ukiumba maria maria manene na manini mwathani irema iria nene na tuthunguri Jehova ndwateithirio ni mundu ona omwe Ngai tugutura tuga ni uri hinya Ngai tugutura tuga ni uhotaga baba ni tondu ni utwikeire muthamaki mwega Jehova twahera mehia na mawaganu mothe mwathani mandungata ciaku Ngai iria wamurite na ugaitiriria maguta mwathani twahera mothe muthamaki mwega Jehova twamarehana na kuriwe muthamaki uri tha Ngai tondu ona no andu muthamaki uri tha na tutingiuga ate matiehagia baba ni mehagia matekumenya Ngai waria mari muoyo magekora ni maimire njira-ini ciaku Ngai no ni twakuhoya rucini ruru rwega macokererio ukimaiguagira tha Ngai twatobokia ndungata yaku mwathani Bishop John Githire na thakame-ini ya Jesu muthambie mutherie muthamaki mwega Ngai twamuthiururukiria na thakame ya Jesu Kristo ni tuwe Ngai waria mari muoyo wa mwikira hinya mweru baba igongona riri uhaririirie muthenya wa umuthi rikurutikana thayo Ngai wa Ngai ciothe watukania ni tugukanika Ngai waturathima ni tukurathimika baba watutuma no tuguthie Ngai wa Ngai ciothe twakimwambararia na kuriwe Ngai mweke maundu matha na mautugi ni tondu ri Ngai wamwamurire we ni akuhota Ngai muthamaki muhe thayo Jehova Jire ndukareke muthamaki orwo ni hinya Ngai ni tondu wa maundu maria mekuo muthamaki na araigua Ngai mwekere hinya mweru baba twamuoya moko make na iguru toria mwathani ciana cia Israeli cioire Musa nigetha muthamaki tuhotane mbara ino Ngai ni tondu niwe utuite mutongoria witu mwathani tutingeriganirwo ni ndungata yaku mwathani Pastor Lucy Njoki mwathani twamuneana na kuriwe Ngai wa Ngai ciothe baba twamwambararia na kuriwe Ngai wa Ngai ciothe ni tondu ni agwitikitie na ni akwihokete Ngai cothereria ndanogaga mwathani ndoragwo ni hinya Ngai ni aturite muthamaki atungatite baba atekunoga ni twakuhoya muthamaki onake umucerere rucini ruru rwega cothereria ngoro yake meririria make mwathani umuhe baba kiria erirĩirie ni tondu no areririria Ngai na he maundu akumenyithitie Jehova Jire ona no tukumuhoera ngari ino mwathani umehiuhahiuhie Ngai wa Ngai ciothe nigetha akoragwo itumi-ini ciaku muthamaki hindi iria yagiriire baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona ndungata iria ingi mwathani Pastor Wainaina Pastor Margaret mwathani ona Pastor George muthamaki mwega twamaneana moko-ini maku Ngai mahuthire ta indo ciaku cia wira kuria guothe mariaragia kiugo giaku Ngai gikohora na gikamomora mwathani thingo ciothe cia Saitani ni thengio Ngai ni tondu wi Ngai rathima atumia kigongona giki Jehova marathime muthamaki mwega
wa Ngai waria mare muoyo mahe hinya mwero Ngai wa Ngai ciothe kuri maragerera morito-ine muthamaki mwega baba oi mahe hinya mwero Ngai wa Ngai ciothe baba kuri matare na mawira mahe mwathani kuri muthamaki mena ndwari na merimo mwathani mahonie Jehova ne tondu ni wihonanagia Ngai ritwa riaku nario itheru rirogocwo ndukariganirwo ni athuri a kigongona giki Ngai merutagira muno muthamaki mwega Ngai mewendo muingi Jehova Jire na mwathani magire na njira Ngai kuria makuhoete mwathani ri mahingerie ni tondu we Ngai ndukariganirwo ni anake gigongona giki Jehova ona iretu muthamaki mwega baba twamaneana na kuri we Ngai wa Ngai ciothe makenie ni tondu ni we ukenanagia mwathani aria matari mawiro mahe mwathani aria matari marenda kuhika mwathani umahe athuri aria marenda kuhikanio mahe atumia mwathani ni tondu we ni we urathimanaga Ngai wa Ngai ciothe twaneana muthamaki mwega Ngai ona ciana cia tuhe na cia tuiretu na ciana cia ngenge mwathani tukiririkana muthamaki mwega Jehova Jire aria matahonokete Ngai twametio thamaki-ini waku mwathani ohorana ke amohetwo ni njohi na ndawa cia kurevia fangi muthamaki na kubeo na sisa ciothe mwathani mahonokie no mohore Ngai twametia kigongona-ini giaku baba kiria kiaragio horo wa manothingu Jehova nikuo twametio na iretu ya mwathani ndukareke more muthamaki mwega Jehova ona atumia matamenyanite nawe na athuri Ngai wa Ngai ciothe reke mamenyane kuri no honokio mweru baba urehetwo kigongona-ini giaku Jehova na nigetha makegwatira muoyo wa tene na tene ni wega Ngai ni tondu we Ngai no we gutura we Ngai tutingeriganirwo ni bururi witu wa Kenya mwathani ririkana bururi uyu Ngai wa Ngai ciothe baba tukiamurania na magongona mothe marutetwo maku makuzimu tutiramakania muthamaki marutete nginya ha baba twayamurania namo muthamaki mwega Ngai tukimenya igongona riri ria Jesu Kristo niriukaga kuohora mwathani na rikirita magongona mothe muthamaki mwega baba riri nirio twenyitithania nario mwathani mesie ito na ciana cito Ngai athuri aito na atumia aito mwathani amothingu tuohore na ritugitira muthamaki mwega we Ngai mwega na we Ngai mutugi tuhukerie ikuo mwathani tuhukerie premature death mwathani me ataki ciothe cia saitani baba urotwika wa gucihukia Ngai ne turamenya ni aragenda na migendere yothe mwathani no ni thengio ni tondu utumenyithitie migendere yake Ngai tugutura gwaku Ngai ni tondu wewe murui bara wa kugegania uturuagirira mwathani no kahota na Jehova na tutietigithiria Ngai wa Ngai ciothe kuga ni uhonokanagia baba amukira ngumo nogoci riri na igweta na gitio ni ciaku surface ya muthenya wa umuthi twameneana na kuri we Ngai twetia presence yaku Ngai twetia breakthrough muthamaki mwega baba ohudumirio wothe okuingira na murango ria Jehova aria meguka matitikanetie Ngai marotwika kwaurwo mirigo ni we Ngai ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mutugi twetiganiria moko-ini maku Ngai ni tondu nimo mari na hinya na ni wega ini no tugini waku Ngai twahoya twetikia orona twacokia ngatho amen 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 thank you muthamaki wa thamaki thank you ni hinya waku Ngai thank you ni tha ciaku nyingi thank you ni wendo waku munene mwathani twakugoca muno na twagutia rucini rwega rwa umuthi mwathani tukiuga ni thank you ni undu wa mawiko maku Ngai thank you ni tondu ni urekire tuingire na kihingo giaku Jehova Ngai thank you ni tondu ni urekire Ngai ithe witu tuingire ona nyumba-ini yaku mwathani thank you tondu ni urekire Jehova Ngai tuikarire ona ite ici Jehova Ngai ni twagutia na ni twakwambararia mwathani twatherithia compound ino ya kigongona giki gia Theophilus jatha-ini Jehova Ngai na thakame ya Jesu Kristo muthamaki haria gikingi kiumite muico na muico Ngai witu
twahanda wega waku no tugi waku Jehova gitine twetia roho waku mutheru Ngai atuike murangeri muthamaki uritha twetia hinya waku kuma giteine kia unene mwathani tugetia urangeri waku theinie wa kigongona giki Ngai tugetia uthamaki waku theinie wa kigongona giki mwathani tugetia gikeno giaku theinie wa kigongona giki mwathani gutire ituhoho ona kana matuhoho ona mariko Ngai ithe witu mekwihanda theinie wa kigongona giki Ngai ni tondu ni kigongona giaku muthamaki wa thamaki ni tuonete ugika maundu manene na mautugi Jehova ni tuonete ugithamaka muthamaki uritha ni tuonete Ngai ithe witu ukihonania ni tuonete ugiturowirira mwathani ni tuonete ugituhotanira mbara na magerio mwathani ni tukuonete na ikiro ciothe muthamaki wa thamaki ni wega kigongona kiama ni wega roho mutheru wa Ngai ni wega gaturume kareriri urogocwo munene wa nene ni wega kigongona kia matuine hinya waku ne muinge ma Ngai uthamaki waku ne munene ma Ngai githamakire kigongona giki Ngai kuri athuri Ngai thamaka kuri atumia thamaka Ngai kuri anake ito thamaka Jesu kuri iretu Ngai thamaka ona tuhena tuiretu thamaka Ngai ona kuri aria makuete mahuma o Jehova Ngai thamaka muthamaki ni undu wa ciana icio muthamaki ngoma ndari na hinya na ndari no hoti Ngai wa kuharagania ciana ici muthamaki twetia hinya waku Jehova Ngai uria wikaragia ciana cindaine mama nyina mao Jehova umaikarie no mamenyerere Jehova ni tondu we muthamaki wa thamaki ni twakuhoya hotane mwathani muthenya wa umuthi Jehova Ngai ni kiumia kiega na kirathime Jehova ni tondu ni utwariirie riuwa rucine rwega ni tondu Ngai ithe witu ni urekire Jehova Ngai ona tuhuhie riera riri riega Jehova ti kawaida muthamaki uritha ona gukira na gwithamba Ngai tugakinya kigongona-ini giaku mwathani ni uhotani waku munene Jehova ni hinya waku Ngai witu ona ngariria tukire nacio ona aria maraire guku Ngai mahotanire ni tondu we Ngai ni wega muthamaki wa thamaki ni wega munene wa nene uroturogocagwo na wabararagio mwathani ni wega Ngai witu wa matuine hinya waku ne muinge muno Jehova urotuika wa guturuwirira Ngai ruwirira ona macini ici muthamaki uritha muthenya wa umuthi Ngai twacieteria hotani munene twacieteria migambo minene twacieteria uthamaki waku Jehova tirigiceria na thakame yaku Ngai muthamaki Saitani uria ukaga kunuha ona kuharagania theinie wa macini mwathani niwe twarega theinie wa ritwa ria Jesu twetia roho waku mutheru Ngai ona kuri ite ici mwathani thamakira ite ici Jehova muthenya wa umuthi Ngai turenda thamake Ngai ni tondu we mutheru na we mutugi oria cibangitwo Jehova we niwe oria meguikarira mwathani twagicitherithia na thakame ya Jesu Kristo twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo muthamaki ona haria tukurugama ona haria tuguikarira twacitherithia ciothe na thakame ya Jesu Kristo twatherithio na kigongona gitu Ngai na thakame yaku muthamaki uritha twakirigira na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru tuga gutire muguo no mwe wa mbara uguka Ngai ithe wa gukirira kigongona giki twarengana na roho wothe muru twarengana na maroho mothe ma Saitani twetia roho waku Ngai athamake theinie wa kigongona athamakire ndungata yaku wa Bishop John Githire mwathani akirugama kwaria kiugo giaku akirugama kwaria tugi waku Ngai akirugama kugathiriria ritwa riaku Ngai muthamakire ni tondu we Ngai muirigire na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru Ngai ithe witu ndukamwehererie hinya waku ona ndukamwehererie thayo waku Ngai ona gikeno giaku ndukanareke kiehere theinie wake ni tondu we Ngai munene ni thengio ni tondu ni umuthamakagira Ngai thengio ni tondu ni umurowagirira Ngai kuria umete ni kuraihu Ngai ona tutingihota gutariria ona tutingihota kugweta Ngai we ni we omuwe kuma nyinyine wake ona ginya hau umukinyetie muthamakire muthamaki wa thamaki hamwe na ndungata iria ingi mahunjagia nacio Ngai
meke maundu mega na mautugi Ngai thamakira ngoro ciao na meciria mao reke mokage Ngai ithe witu manyitete kiugo giaku Jehova ndukanareke mahotomio ni Saitani Jehova reke Ngai witu maragie ngumo yaku Jehova makigathagiriria ritwa riaku inene ni tondu we muthamaki wa thamaki ni twagikugoca na twagutia Ngai tuga we munene Ngai na we mutugi Jehova tutingiriganirwo ni bururi witu wa muthenya wa umuthi Ngai ithe witu ati gwi kundu kwina mathiko Jehova ma mutongoria romwe rari wa thiini wa bururi wa Kenya ithe witu muthamaki wa thamaki twahoya turuirire Ngai ithe witu riria maundu macio marathie na mbere Ngai reke ithuĩ tuganage kiugo giaku na uge waku mwathani tuhithe Ngai ithe witu haria tutangionekana ni uria moru ithe witu na bururi witu twahoya uhithe thakame-ini ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki mothamaki maria marathamaka kuwe Jehova nimo turaregana na ihinda-ini riri na ithaa riri Ngai tugitia hinya waku Ngai uruwirire bururi witu Jehova tukiregana na witangiki wa thakame tukiregana na mauru mothe Ngai maria marakora ciana citu Jehova o undu warahuka ciana igakua Jesu ne twarega thiini wa ritwa ria Jesu twarega na ciana citu mwathani twarega na ciana citu Ngai ciana kena iretu mwathani ona tuheto nini mwathani ona thuri na atumia twaregana na thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagutia muno na ni ndakwambararia roho waku reke uthamake bururi-ini witu muthamaki tuiguire tha Ngai ni tondu ona turiehia mwathani mange matukoraga ni wehia Ngai no ni twahoya kuhera Ngai ni twahera mehia ma ciana ici Ngai ni twahera mehia ma ciana ici Ngai ni twahera mehia ma bururi witu Ngai ithe witu tuiguire tha Jehova tuiguire tha Ngai witu twahera ona mehia ma migunda itu ni tondu ni tiri uraturega mwathani tuiguire tha kigongona kia matu-ini tuiguire tha tucokie roru-ini rwaku Ngai tuiguire tha tucokie mihaka-ini yaku mwathani tuiguire tha kigongona kia matu-ini ithe witu kuria tuhurunjitwo ni Saitani Ngai tucokaniririe mwathani migunda itu kuria haraganitio ni ngoma ithe witu tucokaniririe mwathani tuthererie tiri o mwathani niguo twetekere muthamaki uritha twahanda irio cikamera mwathani ona tugatuika kugethaga Jehova ni twagutia na ni twakwambararia thank you ni wega waku no tugi waku Ngai thank you muthamaki wa thamaki ndakugoca muno na ndagutia Ngai tutingiriganirwo na aria me mathibitari-ini Ngai makomete muthamaki uritha ithe witu matekwimenya Ngai muthamaki maiguire tha no mahonie twamburukia guoko gwaku gwatha Jehova utuika wa kumahonia na kumaruirira Ngai na aria marathikiriria kiugo giki muthenya wa umuthi marahure na hinya waku mwathani ithe witu matigatuika no kwirorera uguo tuhu baba mekire maundu niguo mamenye ni kuri Ngai ithe witu wa matu-ini mahonie aria marwarite cancer mahonie Ngai aria marwarite diabetes mahonie Ngai aria mena ironda citahonagwo mahonie Ngai aria mena mirimo ya nda mahonie Jehova aria mena ya mitwe mahonie Ngai honie mirimo ino yothe tondu ni umiowe Jehova ona twana turia turaciarwo Jehova turuwirire ni tondu wi Ngai muthenya uyu wa umuthi Ngai tutirawoya ro uguo tuhu Jehova indi ni wora thamaka rucini ruru indi ni wora urahujia rucini ruru tukikara guoko-ini gwaku Jehova tukimenyaga we niwe Ngai witu ati we niwe guthamakira maundu maya mothe Ngai ni tondu twamarehe guoko-ini gwaku tutire nonge tucuthiriirie tiga we tutire unge tuwe tiga we Ngai we uturaga turuwiriire mwathani ona kwithina na gutari Jehova ona kwina moritu na gutari Ngai we niwe uturaga turuwiriire mwathani twagitiganiria guoko-ini gwaku Jehova tumenyete we Ngai no gutura we Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhona twacokia ngatho amen amen niahotaga guys niahotaga Jesu tukiremo niahotaga Jesu niahotaga Jesu niahotaga Papa
twina witikio munene na murumu mwathani ati kuhitukira murugu Jesu Kristo ni uhotaga maundu mothe, ni uhotaga kuohora mwathani, ni uhotaga guturia muoyo mwathani, ni uhotaga kuhonia mwathani, ona ni uhotaga Ngai the witu guturia andu aku Ngai, ni uhotaga kugitira andu aku mwathani, na tondu ni uhotaga mothe kigongona kia matu-ini, ni twagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi. Twina ndungata ciaku mwathani cia mithemba yothe mwathani, kuri Ngai the witu wa matu-ini matahotaga ona gukinya kanitha mwathani, matihotaga guthi nyumba yaku ni tondu wa cioho cia mithemba na mithemba, makoragwo metereire muthenya uyu ukinye muthamaki mwega, monekana ni mekuigua uhoro wa wihokeku waku Ngai, twamaneana na kuri we muriithi mwega. Ayo othe ni umoi kigongona kia matu-ini, mioyo yao mikururite ruhi-ini rwaku Ngai, maiguire tha ni tondu wi Ngai, mahotanire ni tondu wi Ngai, rwa mbara ciao ni tondu wi Ngai, maruturure bururi-ini mumu marehe bururi-ini wina uigu. Twaguthaitha kigongona kia matu-ini, tondu kiugo giaku kimwe ni gituragia mundu muoyo, reke matikanegwatie ni tondu ni urarekereria kiugo giaku Ngai, magathie na mbere na gukiigua, magakwihoka na magakwenda mwathani, mareithio marigicerie no magitire ni tondu wi Ngai kigongona kia matu-ini. We wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe, oho no kuri angi baba witu ni akuru mari athuri na atumia mwathani, manathie kanitha maturite mathiete kanitha baba, no ukuru no amakorereire makiremwo ni guthiaga kanitha. Ndakwambararia ni tondu wao mwathani, tondu nikio ukite nigetha maiguage kiugo giaku mari o nyumba, nikio ukite tukihoya makambararia moko mao, makwira undu ukaigua ni tondu wi Ngai. Ndamaneana na kuri we muthinjiri munene, aya Ngai wa Ngai ciothe o marutite kuraihu baba, magigakinya hau makinyite muthinjiri mwega, ni makuonete kigongona kiama. Aria matari gia kuria mahe mwathani, ndaguthaitha kuria marutururite baba makaga gukua ni ng'aragu Ngai, ona riu ndukareke makue ni ng'aragu. Ni ndaguthaitha muthinjiri munene, matumanagire ni tondu wi Ngai, gwaku iguru ni kuri mana matamenyekaga uhoro wa moria matariĩ, gwaku iguru ni kuri mai na ni kuri nyama, gwaku iguru ni kuri irio heaga ndungata ciaku, mahe gia kuria Ngai wa Ngai ciothe, marikiririe matuko mao na thayo, kuria kuramatura muthinjiri mwega, mahotanire ni tondu wi Ngai, maiguire tha ni tondu wi Ngai, no matumite baba ndukang'auranie bururi witu, tondu ni maturite makwihokete mwathani, na ithuĩ maraciara muthamaki wa thayo, twĩmbũra matũ kĩgongona kĩama, no aya nĩ matũrĩte marũmĩtie wĩtĩkio. Ndagũthaitha nĩ tondũ wao, maririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, maiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, meke maũndũ mega. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, o ihinda rĩrĩ baba nĩ wahoywo nĩ ndungata ciaku, nĩ makũrĩrĩra nĩ maũndũ matiganĩte mwathani. We nĩ ũiguaga Ngai wa Ngai ciothe, korwo ndũiguaga baba tũtingĩrĩ na hinya mwathani, no tondũ nĩ ũiguaga na ũkahingia mũthĩnjĩri, nĩkĩo tũkoragwo na hinya twĩ mbere-inĩ yaku, tũinainaga mũno tondũ tũtibatiĩ gũkorwo tũrũngiĩ mbere yaku, twĩnyihagia mũno tondũ tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩgwĩta, twĩnyihagia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ tũtigaine mbere-inĩ yaku, no we nĩ ũiguaga na ũgacokia, we nĩ ũhotanaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Ihoya rĩothe wahoywo mwathani, ũrorĩigua na ũrorĩhingia Ngai wa Ngai ciothe. Mwathani wa thayũ twĩtĩkanĩirie baba, twĩ gĩkundi kĩnene mwathani, kĩa arĩa twĩ nao nyũmba-inĩ yaku, ona kĩa arĩa tũtarĩ nao maratwĩrorera, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tũkiuga wĩ mũtheru mwathani, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũkiuga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, tũkiuga tũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, tũkiuga we Ngai no rowe ũrĩhotana,
tukiuga we niwe mũrũi mbara guothe guothe, tukiuga we niwe ũtũmaga bũrũri ũikare wega, tukiuga nowe ũtũmaga kanitha wĩhande, tukiuga nowe ũrũagĩrĩra athuri, ona nowe ũrũagĩrĩra atumia Mwathani, ona airĩtu na anake nowe ũmarũagĩrĩra. Nĩtwakwambararia mũno Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho mũno Ngai, ona nĩtwakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri, twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama, tũgĩtĩkia Ngai wa ngai ciothe atĩ no ũrathiĩ na mbere na kũringa ciama, no ũrathiĩ na mbere na gwĩka magegania, atĩ ona rĩu no ũgwĩka magegania, na no tũgũkuona mũthĩnjĩri, na twakuona kĩgongona kĩama. Maro maitũ mekũgĩa na hinya, mawĩtĩkio maitũ mongerereke, motungata maitũ mathiĩ na mbere, njiarwa citũ ithiĩ na mbere kũrũĩrĩrwo, bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kũrũĩrĩrwo, ũthĩnjĩri waku ũthiĩ na mbere kũrũĩrĩrwo. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, tũtũũraga tũgwĩtaga kĩgongona kĩama, nawe ndũtiganagĩria wĩra wa moko maku. Ambarara kwambarara mũthĩnjĩri, reke twagwo kĩgongona kĩama, ambarara kwambarara mũtũũra muoyo, reke wega waku Ngai wa ngai ciothe ũcio ũiganaga mũthamaki kũrĩa kwĩ itharu mũthĩnjĩri mwega, ũigane kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga tene na tene, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Awa ndũhoyaga kĩrĩra kwĩ mũndũ, wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũũgĩria mũno, we wagĩtigĩrithanio kĩnene, nĩũtũũragia arĩa wenda gũtũũria, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, we mũthamaki wa athamaki, we mũnene wa anene, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩtwakwambararia mũno, we hinya kĩhoti mũtheru wa Jakubu Ngai, tũrakwambararia mũno, tũkĩmenyaga ona marĩa ũtũhingĩirie moimĩte o kũrĩ we, nĩtwacokia ngatho, ona marĩa tũtonete nĩtũĩ kĩgongona kĩama no ũkũmakinyia nĩ tondũ wĩ Ngai, we ũtũũraga ũrũagĩrĩra wĩra waku, nĩtwakwambararia mũno, we ũtũũraga ũrũagĩrĩra wĩra waku, nĩtwagũthathaiya mũno, twĩ nyũmba-inĩ yaku o ĩno ĩtanĩtio nawe, ndũkaneane maroho maitũ kũrĩ thĩ, nĩtwagũthaitha, ndũkaneane mĩĩrĩ itũ ũrĩ mĩrimũ, nĩtwagũthaitha, ndũkaneane motungata maitũ kũrĩ thĩ, nĩtwagũthaitha, tũhithe no tũgitĩre Ngai, tũrĩithie no tũrũĩrĩre, ona tũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtheru kĩgongona kĩama, ũtũũraga tene na tene, we ũthiaga ũrĩa wenda, ũcayaga kũrĩa wenda, ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa wenda, nĩtwakwambararia mũno, ona nĩtwakwĩnyihĩria mũno, gũtũhe mweke ũyũ kĩgongona, ti hinya witũ na ti ũũgĩ, ti ũhoti ona ti kũmenya, ĩndĩ nĩ tha mũthamaki, ndũkanareke mahinda maya moragĩre tũhũ Baba, ohoraga ũrĩa wenda kuohora, nĩtwagũthaitha Ngai, rutaga ũrĩa wenda kũruta, nĩtwagũthaitha Ngai, arĩa wenda kũhonia Mwathani, ona rĩu mahonie Mwathani, kũrĩ matũũraga makũrĩragĩra, ũmehererie mĩrimũ Ngai, ya meciria, ya ngoro, ya mĩĩrĩ Mwathani, twagũthaitha twĩnyihie, tondũ nĩwonanagia mũthamaki, mahonie nĩtwagũthaitha, mahutie nĩtwagũthaitha, nĩgetha makũmenye na njĩra ĩngĩ, we nĩwonanagia hawa, nĩwonanagia mũthĩnjĩri, nĩwonanagia kĩgongona, mahonie mũthĩnjĩri mũnene, nĩtwakwambararia mũno,
ona nä twagotea muno wa mahonia muthamaki mwega ona ithuĩ no ũkwonia mĩtũrĩre itũ na nĩ tũgũtũra tũkwambararagia nĩ tũgũtũra tũkũnenehagia nĩ tũgũtũra tũkwĩnyiagĩria tondũ wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũcokeria ngatho mũno ona nĩ twakwĩnyihĩria mũno amũkĩra ngumo na rũgoco we wĩ igũrũ mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki gũtarĩ ũndũ ũkumaga na thutha mothe nĩ ũmoĩ Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũthathaia mũno twakuhoya kĩgongona we nĩwe mwaria wa ũtheri we nĩwe mwĩki maũndũ ma ũtugi ũhotani waku ndũrĩ nganja ũhotani waku ndũrĩ ngarari twakũneneia mũno neneha ũkũneneha reke twagwo kĩgongona reke we wonekane Mũrungu reke twagwo Jehova Nisi reke we wonekane nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai reke rwĩmbo rũrũ Mwathani ndũkanarweherie tũnua-inĩ twitũ reke tũtũũre tũkũinagĩra reke tũtũũre tũkwĩhokaga nĩwe ũratwamũrire Ngai nĩwe ũratũiguĩrĩire tha reke tũtũũre tũkwendete reke tũtũũre tũtwaragwo nĩwe ũtũhotanĩra mbara ũyũ nĩ ũhotani waku nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twagũthathaia mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twaiga we mũthamaki gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũkwĩambararia mũthĩnjĩri o tiga ũthamaki waku wa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru twakũneneia mũno tondũ wĩ mwĩhokeku twagũtĩĩa mũno tondũ nĩ ũrĩ hinya naguo hinya waku ũhothagĩrĩria kũrĩa ũkwenda ambarara twagwo nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani wothe kĩgongona kĩamba wambararĩtie guoko gwake ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩrĩa arakũhoya ũraigua rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũraigua Ngai ũraigua mũthĩnjĩri ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu Ngai gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrĩ hinya ũgĩikarĩire Ngai ũtuaga ciira na kĩhooto na ndwagũganagia ndagũthaitha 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 ndagũthaitha
na mũthĩnjĩri mwega cia bũrũri wa Kenya mareka igeranio Ngai na mambararia na kũrĩ we. Ngai nĩ gũkinyaga mahinda maya ciana ikambia gũkua kĩgongona na gũthaitha nĩ hekaro-inĩ yaku theru itũũra rĩa Ngomongo kanitha-inĩ wa Theophilus na gũthaitha mahotanĩra wĩ Ngai mahonie mĩrimũ yao wĩ Ngai igeranio cia grade 6 wĩ Ngai cia grade 9 wĩ Ngai ona cia form 4 wĩ Ngai twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na warĩa maneka igerio Ngai Mwathani na makĩhĩtũka makĩaga mawĩra Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gomana na merirĩria mao gomana na mabataro mao ndagũthaitha ndũkareke mathiĩ makaiye nĩ tondũ wa kwaga wa gwĩka ndũkareke macambithie rĩtwa rĩaku mahe wa gwĩka nĩ tondũ wĩ Ngai ndaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku ona ngĩririkana Ngai athĩnjĩri othe Baba arĩa wambũrĩte na ũgatheria magũthĩnjagĩre makũrutagĩre magongona na mambararia na kũrĩ we nĩ ũmoĩ na marĩtwa we nĩwe wamathurire ndagũthaitha rũa mbara ciao tondũ nĩwe ũcirũaga ũkĩmaririkana mwathi mũnene ndũkariganĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai Bishop John Gĩthire Mwathani ũmũĩ na marĩtwa hawa nĩwe ũramwamũrire Ngai nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ tarora Baba ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tondũ wa ũthĩnji wake tarora Ngai ũrĩa tũkumaga thutha tũtegwĩtigĩra Baba nĩ tondũ wa kũmũhũthĩra tarora Ngai ũrĩa twĩamũrĩte na tũgatiga maũndũ maitũ nĩ tondũ wa wĩra waku ndagũthaitha mũthĩnjĩri mwega mũhingĩrie Baba o kĩrĩa erirĩirie ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno oete moko make na igũrũ mwamũkĩrithie nĩ tondũ wĩ Ngai mũhingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai no mũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ twakwĩnyihĩria na twakwambararia ũtungata ũcio wothe nĩ twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa ohe Ngai ũretĩkĩra kũmohora arĩa athĩni ũromanyamarũra arĩa arwaru ũromahonia arĩa magĩte o kĩrĩa magĩte wĩna indo ciothe twagwĩtĩkia na twakwĩrĩgĩrĩra ona twakwĩhoka Ngai atĩ nĩ waigua Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai haleluya ndungata cia Ngai mwĩkuo nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu tũtiroerera ũndũ ũyũ tarĩ ũndũ wa kawaida tũrawoerera ũrĩ ũndũ mwega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũcenjio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ndungata cia Ngai na nĩ mekwĩgweta marĩtwa mao o tũgĩthiaga na mbere na makĩgweta marĩtwa mao tũtiagĩte gũcokia ngatho makĩria ma mũno on behalf ya kanitha wa Theophilus Church
nĩ tondũ wa wĩrutanĩria wanyu gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ indo iria mũrutaga cianyu cia mĩhuko nĩgetha ũhoro ũyũ kana mathaithana maya magũkinyagĩrĩre. Nĩ thengio, Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũkĩruta mĩhothi yaku na icunjĩ cia 10, ũkĩruta kĩrĩa Ngai egũkũhotithia. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ tũkwandĩkĩrwo namba tũthiĩ na mbere na kũruta indo citũ, na twaciruta Ngai no egũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai no egũtũrathima. Rekei tũhoere mĩhothi itũ. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa indo citũ ici ũtũhete Mwathani. Baba witũ hamwe na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai, kĩrĩa mararuta Baba gĩkĩ nini kana gĩkĩ nene, twakũhoya mũthĩnjĩri mũnene ũgĩtage kũmagitĩra na kũmakũmĩra cianangi, ona indo ici Baba ũgĩtage kũmakĩrĩrĩria Mwathani, nĩgetha wĩra waku ũkĩrũgama onao makarũgama Mwathani. Ndaciamũkĩra na ngatho na ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndakũhoya wĩtĩkĩre gũcokia kĩndũ na kĩngĩ maita 100 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na wĩra ũyũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna ndungata cia Ngai na nĩ tũgũthiĩ na mbere megwete marĩtwa mao. Ngai amarathime. Mwathani agocwo. Ndungata cia Ngai, atirĩrĩri bũrũri, mathanwa ma Ngai, Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo agocwo rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ ngatho ndĩracokia, nĩ Ngai kũhe kanya ga gũkorwo nyũmba-inĩ yake rũcinĩ rũrũ rwerũ. Ngĩuga nĩ ngatho na nĩ wega mũno kwĩ Ngai witũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Anne Wambui. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũtũria wa ngoro yakwa. Nĩ honokete rũcinĩ rwega, ngatua matua ma gũtũrĩra Ngai, ngatua matua ma kũrũmĩrĩra kiugo gĩake, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ngona muoyo wa tene na tene. Ngai wa muoyo amũrathime mũkeharĩrĩrie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, mũigue kiugo gĩake kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩkũrute hau hatĩka-inĩ orona ũrĩ, hau ũrona to thinĩkanĩtio tũtongiuma. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩgũkũruta ho, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ũguo ya ikinya rĩa wĩtĩkio ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩrĩte o wega mũthenya wa Thabatũ tũgomanage hekarũ-inĩ yake, nĩgetha tũkamũcokeria ngatho ona tũkamũmenyithia mabataro maitũ. Kwoguo ya ikinya rĩa wĩtĩkio ume nyũmba, ũtige gũthikĩrĩria mwĩrĩ ũrĩa ũrakwĩra, ũka nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ũkũrathimĩrwo kuo. Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũtũrie na amuonekanĩre, nĩ ũndũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wa muoyo arogocwo. Nĩ gũkena ngenete rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wa kwarahũrwo na kũrehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba atũhete, agetĩkĩria tũnyitĩrĩre hĩa ciakĩo na nĩgetha tũthare mogwati-inĩ maingĩ. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, nĩ njendete Jesũ nĩ kũhonokia, na atĩ ndiranganĩirie ũhoro wa muoyo, nĩ tondũ araiga mũnjĩtĩri muoyo, araiga muoyo ũrĩ kuo. Nĩ kũrĩ na muoyo na nĩ kũrĩ na mwaki. Ngagĩtua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra nginyo ciake, nĩgetha ahotanĩra ngaheo muoyo wa tene na tene, na makĩria ona kũgemia thũmbĩ. Mũini wa rwĩmbo arainire akaiga atĩ amwe magakenga ta njata makĩona ũrĩa wamakuĩrĩire. Ngahoya ngakorwo ndĩrĩ ũmwe wacio magakenga ta njata, nĩ tondũ ndiokire itherũ-inĩ, ndokire ũhoro-inĩ wa muoyo. Ngahoya Ngai andongorie na he hinya mwerũ wa kũrũmĩrĩra nginyo ciake, ndĩagĩre hĩ-inĩ ciake na ngarahaga hema-inĩ ciake. Marĩtwa makwa nĩ Agnes wa Irimũ wa Karongo, na nyumĩte itũra rĩa Gaciĩ,
na nĩ ngũmũringĩrĩria nĩ twendete ageni ũrĩa ũcio ũraigua ndekwenda gũthiĩ handũ ũko tũcerere na nĩ ũkũrathimwo unyue maĩ makembũku mena riri na mena thayũ na mena kũnyotorana ũka nĩ twagwĩta na nĩ tũgwetereire ũke ũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ rũcinĩ rwega tũka kũgathĩrĩria Jesu Kristo ũcio tũraga. Rũcinĩ rũrũ nĩruo tũrauga nĩ rwagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũheo kĩheo kĩnene nĩ ũndũ wa Ngai witũ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ mbere yanyu ona ndĩ mbere ya kĩgongona. Mwathani Ngai arogocwo. Ti kawaida ĩndĩ nĩ Ngai. Tukuga nĩ Ngai, nĩ Ngai. Gũkorwo haha nĩ Ngai, ona maũndũ mothe no Ngai. Twakĩhoya arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV ona thĩinĩ wa Theophilus TV, mũigue mwĩ karibu na mũigue mũiganĩire nĩ ũndũ wa Mwathani na mũtikehere mĩtambo-inĩ nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere na kĩgongona. Marĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Muthoni na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ngai amũrathime mũno ndungata cia Ngai na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki na ndungataga ndĩ mũiguĩre tha na ndĩ mũhonoku. Ndirariganĩrwo nĩ gũkũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 7 mweri wa 11 gũkũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya maya. Nĩ tuonete umithio wamo kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie. Nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene, kwoguo ũkawĩonere, tigaga kũigua, wĩonere, ũkawĩhutĩrie. Karibu sana, Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ njũĩ nĩ mũtũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno. Nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Theophilus TV, arũmĩrĩri a Theophilus TV, Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Mũrata, Ngai amũrathime mũno. Nĩ mũtũbuataga na njĩra nene mũno, ona YouTube-inĩ ya Bishop, ona YouTube ya Mũrata wa Ngai, guothe nginya Facebook nĩ mũtũbuataga na njĩra nene na tũgakena nĩ ũnyitanĩri wanyu. Mwĩigue mũrĩ andũ a goro na mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ amwe a gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Kwoguo Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na motugi. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Sunday tũkonana mathaa o ta macio thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ mathaithana na atumia. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wanyu. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno
maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai.